Ndereti ya gucenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI ikiambĩrĩria mbunge-inĩ ya bũrũri na Senate, rũrenda rũrĩa rwambĩrĩirie gwĩcora nĩ mĩerekere ĩrĩa nyũmba ici ciarĩ cia icirĩro cikuoya. And when we pass this report is on the basis of the process that we undertook, including public participation, and the bill for the first time is edified by being passed through Parliament, because all through it was a draft bill. But now what we are going to pass is a bill that now can go to the people for enactment. Bunge ya Senate enyitĩrĩire atĩrĩ no hoti na rũtha rwa watho rwa gwĩka mogarũrũku o mothe mendekithia-inĩ ma gũcenjia watho marĩa moimĩte kũrĩ mũingĩ. No gacibaũ karĩa ingĩ marenda kahingũrwo na karĩrĩrio werũ nĩ kũgayania wa icigo njerũ cia ũmbunge, amwe makĩenda ciongongererwo na arĩa angĩ makiuga atĩ ciagĩrĩirwo kũgayanio na njĩra ĩna kĩhoto. The proposition to have the 70 constituencies and have them allocated either eats or usurps into the powers of IEBC, Madam Speaker. There is nowhere between Article 88 and all the way Article 89 to the end where it proposes at all that the IEBC ever had in our past constitution the power to either create or allocate any sub-county or constituency, Madam Speaker. As we expand the Senate, apart from the element of cost, there will be practical problems in this House. Number one, we will have to build new offices to accommodate the new members. Again, two, it will take a long time for each member to get to catch the eye of the Speaker. The outcome of this process in the Senate is inconsequential in as far as the next move is concerned. No mbunge-inĩ ya bũrũri mwatũka ũreyũmba gatagatĩ ka mbunge arĩa manyitaga mbaru mũnini wa president na arĩa mambĩkĩire ngerwa mĩto yake ya mwaka tũrekeire. Batuni ya Ruto irenda mũbango ũyũ ũteanĩrio orĩo ikiuga atĩ ti wa bata kahinda-inĩ gaka, no barothi a BBI mbunge-inĩ ya bũrũri marenda ĩhĩtũkio o ũrĩa ĩtariĩ. So if you look at every election we are losing 430 billion, then it's a small price to pay to even spend another 10-20 billion to guarantee that in future we will not lose all those billions or even lose any life because of things that we can resolve by fixing the proposals which the promoters of BBI have put before us as they go to the Kenyan people. Particularly Ministry of Education has so many PSs already. Why are we creating additional permanent secretary? So, Mr. Speaker, we are going to have 5 PSs here. And I want to say on behalf of the people of Super South, who are taxpayers in this country, that we do not need another PS. What the executive needs is to realign these functions to other existing departments so that we retain the number of PSs we have. And, Mr. Speaker, I am saying this convicted that this is the... So what do? Do we throw the baby with the bathwater? We can't. That would be irresponsible of us. So it behoves all of us to look at this bill as a first step in our way, in our journey to creating a nation that is cohesive, a nation that is at peace with itself. Jawabu geici cierĩ erorerio rugari ũyũ maroria ambunge mathũrime na kinyi maheo na maimwo ma mendekithia ma gũcenjia watho na mũthia-inĩ o mũmbunge akarũgama na mwena ũrĩa ũgateithia andũ arĩa arũgamĩrĩire. No maratarwo makorwo na ũbacĩrĩri na mathikĩrĩrie mĩena yothe mbere ya matuĩte matua mao. Tunajua kuna vipengele tumeangalia zingine zinatashwishi kidogo, lakini tumeangalia tukaona hivyo hata ikipita na mkipitisha hizo tutaenda kotini zibadilishwe chap ikuwe sawa. Kwa hivyo hata ikipita haitakuwa na wasiwasi. Speaker mbunge ciĩrĩmeranĩire atĩ kiumia gĩũkĩte nĩrĩo nderetie nĩwe gacokereria, no na thengia ya gũthing'ĩrĩrio mahanyũkie ikereka rĩrĩ rĩa gũcenjia watho meranĩire atĩ mĩtĩ ndĩgacukwo, andũ othe matahetwo kanya ga gũtarĩria mawoni mao igũrũ rĩa mendekithia ma gũcenjia watho rungu rwa riboti ya BBI. Ngĩribotera
Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.